Kuma mũtambũrũko-inĩ wa irĩma cia Nyandarua nginya gũkũ mũciĩ mũnene wa kaunti ya Nairobi, tũgakũnyita ũgeni thĩinĩ wa ceceni hũrani ya Kameme TV thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro, na ngakĩhoka wĩ mũhoro harĩa hothe ũrĩ. Mbere ya gũgũtambũrũkĩria riboti ici, reke twambe tuone matemo ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie mũtambũrũko-inĩ wa mohoro. UDA. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Mwaho wa tangatanga kĩama-inĩ kĩa Jubilee marĩ hakuhĩ kũnina kĩhiko kĩao na kũingĩra kĩama-inĩ kĩerũ kĩa United Democratic Alliance. By Monday, if these issues are not resolved, doctors in the private sector in Mombasa and the coast region will join in. Motungata ma ũrigitani mahota gũtharara ona makĩria thutha wa mandagĩtarĩ a thibitarĩ cia andũ kĩũmbe kwanĩrĩra nĩ mekũnyitanĩra mũgomo-inĩ na aruna ao a thibitarĩ cia mũingĩ. Aikari a Magĩna na Kĩnjabi kũrũrũngana nĩ ciana igĩrĩ kũhahamwo kĩmwĩrĩ na angĩ kũhũthĩrwo nĩ mũtumia ũmwe kwĩyendia kĩmwĩrĩ. Na mwana ũmwe gũkuĩra mũtino-inĩ wa mwaki thutha wa nyũmba yao kũhĩa mwena wa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro hwainĩ ũyũ mwega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wanjikũ wa Njũgũna. Tũkĩambĩrĩria, kũronekana atongoria a mwahũ wa Tangatanga marĩ mũrango-inĩ makiuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee thutha wao kwĩyumĩria na njĩra nene wabici-inĩ cia kĩama kĩerũ kĩa United Democratic Alliance hĩndĩ ya kwanĩrĩra Bishofu Margaret Wanjiru arĩwe mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũgavana wa Nairobi na tigiti wa kĩama gĩkĩ. Mwandĩki witũ Maura Wagunya nĩwe wĩna ndeto ĩno. Thutha wa gũkorwo gĩkĩrĩirwo na njĩra nene, kĩama kĩa United Democratic Alliance UDA nĩ kĩrugũririo ũmũthĩ hĩndĩ ya igongona rĩrĩa rĩtabanĩirio wabici-inĩ njerũ cia kĩama gĩkĩ barabara-inĩ ya Riara gũkũ Nairobi, na rĩatabanio nĩ aruna hakuhĩ a mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto, na ũrĩa ũkoretwo agĩkuruhanio na kĩama gĩkĩ na njĩra nene. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Johnston Muthama nĩwe ũtongoririe igongona rĩa kũhe tigiti ahũranĩri a iturwa itiganĩte ithurano-inĩ nini na irĩtanyĩtwo gũtabanio kũndũ gũtiganĩte, wa kwĩyumĩria arĩ kwamũrwo kwa Bishofu Margaret Wanjiru kũrirũkia bendera ya kĩama gĩkĩ gĩthurano-inĩ kĩa ũgavana wa Nairobi. We are going to win and we are going to campaign to win all the by-elections. That is in Matugu, Kabishai, the MCRs, and the one we are waiting in Machakos. And we are going for nothing short of victory. Ũũ nĩ ona thengia wa gũkorwo na gĩthagathago kĩgiĩ kana nĩ gũgũtabanio gĩthurano kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Nairobi kana aca, kũrũmĩrĩra itua rĩa mbunge ya kaunti ĩno mũthenya wa ira kwanĩrĩra mũbango wa gũthũrima Ann Mwenda ta mũnini wa gavana, gĩturwa kĩrĩa amũrĩtwo nĩ ũrĩa ũrarĩ gavana Mike Sonko mbere ya hagũrĩtwo. Lakini ni woga hiyo ina watu wameona kwamba kumbe tuko tayari namna hiyo, maana Wanjiru tukimpa hiyo bendera yule tutampa itakuwa ni mswaki tu. We have a candidate here in Margaret Wanjiru. We win or we lose, that is the part of democracy. But let us not bend the rules so that we can avoid competition. We are ready for competition. We want to tell our friends in Jubilee Party, whom we are members of that Jubilee Party, we need to come to the floor, we compete. Angĩ mahetwo tigiti wa kĩama gĩkĩ ũmũthĩ nĩ Evans Kakai kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kabuchai, Alex Lanya kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Matungu, Anthony Wachira kũhũranĩra MCA ward-inĩ ya Ladan kaunti-inĩ ya Nakuru hamwe na angĩ. Haha Aruna Ruto makĩhinyĩrĩria thabarĩ yao gũthondeka thirikari ya mwaka ũkĩte nĩ ĩhũrĩtwo cabi. Msikubali mkawekwa katika fikra za wale ambao wanaendeleza siasa ya ukabila. We come from tribes we didn't choose. We are going to the future. We have an opportunity to choose where to go. And where to go is UDA. Igongona rĩa ũmũthĩ rĩrutĩte ũtheri makĩria wĩgiĩ mwerekero ũrĩa Ruto na aruna ake moete mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, gũkũ aingĩ makĩhinyĩrĩria mĩnyamaro na kĩgirĩko kĩrĩa matũngĩtio kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩ gĩkinyu mũthia, kuona rĩu marĩ na kĩama kĩerũ na kĩrĩa kĩratwarana na mĩrũgamo yao. Ile chama yetu ya Jubilee iliingiliwa na matapeli ambaye sasa ni chama imekalia deposit. Kwa hivyo wewe endelea kutayarisha hii chama, sisi tugali tuko kwa Jubilee tukingojea wewe ukiwa tayari, ukishaingiza wananchi wametosha, pia tuko jiani. This is the kind of a party that we want to build. A party that transcends regions, tribes, economic status, a party that is available and open and accessible to every Kenyan, a party whose policies will be to make sure that we do not leave any Kenyan behind. Kwa coalition ya Jubilee kuna marooms mingi, kuna room ya Jubilee Party na kuna room ya UDA. Ile room ingine ya Jubilee imefungwa na kufuli. Sasa sisi tumetaka kutoka hapo kutafuta pahali pa kulala kwa ile room ingine ya UDA. UDA. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Kazi. UDA. Tũgĩtigana na icio cia kĩama kĩa UDA, riboti ya BBI no ĩgũithio gĩthurano gĩa kura ya mawoni ĩngĩikĩrio kura mũthenya wa ũmũthĩ. Riboti ĩno nĩ kũringana na kambuni ya ũthuthuria ya TIFA ĩrĩa marekereirie mũthenya wa ũmũthĩ kuma kũrĩ Akenya. Kũringana na riboti ĩno, gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa Kenya maugĩte matingĩhĩtũkia riboti ĩno, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 29% gĩkiuga no kĩmĩhĩtũkie kura ĩno ya mawoni ĩngĩtabanio. Gĩcunjĩ kĩa 26% kiugĩte kĩo gĩtingĩyumĩria gũikia kura, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 16% gĩkiuga kĩo gĩtiũĩ kana nĩ gĩgaikia kura kana aca. Gĩcunjĩ kĩa 19% kiugĩte kĩngĩmenya mbaru nĩ ũndũ kĩngĩmĩnyita mbaru nĩ ũndũ wa wongerereku wa mbeca makaunti-inĩ, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 16% gĩkiuga nĩ ũndũ wa gĩturwa kĩa Prime Minister na anini a Prime Minister noguo gũkũ kũhũranĩra kana gũkuruhania andũ othe ũtongoria-inĩ. Gĩcunjĩ kĩa 32% kĩa arĩa mangĩregana na riboti ĩno nĩ gũkorwo matirĩ na ũmenyo mũkinyanĩru nĩkĩ kĩrĩ thĩinĩ wa riboti ĩno ya BBI. Ũthuthuria ũyũ wahanĩkire Dithemba 8 mwaka mũhĩtũku, ciumia 2 mbere ya irũa rĩa seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata. Tũgĩtigana na icio, matu mairũ rĩu nĩ maronekana kũgũmĩra rũhonge rwa ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ. Ũmũthĩ arigitani a mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe makĩanĩrĩra kũnyitanĩra na aruna ao a mathibitarĩ ma mũingĩ gũkorwo makĩiga mĩro yao thĩ mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte. Marigitari aya nĩ mamenereirie thirikari na mũno makĩria thirikari cia counties kũrũmĩrĩra amwe ao gũtigithio wĩra gũkũ aingĩ makĩrutĩrwo mĩkana mĩhiũ kũrũmĩrĩra kana magĩthiĩ na mbere na kũrũĩrĩra ihoto ciao. O rĩrĩ bũrũri ũkũrĩirwo maitho nĩ kĩng'ũki kĩa homa ya COVID-19, marigitari a ikĩro itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ merũmĩte kĩni na kuga matigĩtwo rĩu matarĩ na wĩki o tiga kũiga mĩro yao thĩ thutha wa thirikari kũmatirika na kĩrĩa maugĩte nĩ manyararĩte. Ũmũthĩ mandagĩtarĩ a thibitarĩ cia andũ kĩũmbe nĩ manĩrĩire kĩng'ang'a-inĩ kũnyitanĩra na arigitani arĩa mandĩkĩtwo mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ kũnyita itemi mũgomo-inĩ wao ũrĩa ũtanyĩtwo gũtabanio tarĩki 11 mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte. And I do want to concur that as doctors, both in public and private sector, this is affecting all of us, and we are in this as one family. To appreciate that the KMPDU and the other associations have been able to come here to help us address this concern as coast division. Akĩonania matũkũya make ma kwaga kũiganĩra na ũrĩa thirikari ĩroya ndeto ĩno na ũhũthũ, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arigitani gĩa KMPDU Chibanzi Mwanchonda ũrĩa nĩ ũmwe wa arigitani 86 arĩa matigithĩtio wĩra nĩ thirikari ya kaunti ya Mombatha nĩakũmithĩtie thirikari imwe cia counties nĩ kũbuta marigitari aya wĩra gũkũ makĩrutĩrwo mĩkana. By Monday, if these issues are not resolved, doctors in the private sector in Mombasa and the Coast region will join in on this action so that we bring to an end the mistreatment of doctors in this country. Kũhana ũguo arĩ thikũ ya 32 ya manathi arĩa maigĩte mĩroyo yao thĩ gũkũ bũrũri-inĩ, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa manathi Seth Panyako nĩ athingatĩte kuga matiraguoyohio nĩ mĩkana ĩrĩa marutĩirwo makĩmenereria kanjũ ya magavana nĩ kĩrĩa maugĩte matianyitire itemi rĩa gwĩkĩra kĩrore ngirimiti ya ũiguano ya gũcoka wĩra gatagatĩ kao na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na ya Labour ciumia 2 hĩtũku. Sisi tumekuwa na mwafaka na serikali zote mbili kuhusu kurudi kazini, lakini ilipofika mahali ya kutia sahihi ikaonekana kwamba serikali za kaunti zikaanza kusema kwamba hazikuhusishwa katika mkataba huo, lakini sisi tunajua kwamba walihusishwa kwa sababu wafanyakazi wa Council of Governors walikuwa wanahudhuria mikutano hiyo. Riu Panyako nĩ orĩtie mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũingĩrĩra ndeto ĩno nĩguo kũrehe kĩhonia kĩa narua na kũnina ndũgamano ĩno, kuona amwe ao matigithĩtio wĩra makĩrũĩrĩra ihoto ciao wĩra-inĩ. Tunangoja kutiwa sahihi kwa huo mkataba ambao umependekezwa kati yetu na serikali mbili za ya kitaifa na zile za katuzi. Mĩhang'o ya ũrigitani rĩu nĩ ĩronekana gũthiĩ na mbere na gũtharara mathibitarĩ-inĩ na mathĩna marĩa marigicĩirie rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũthiĩ na mbere na kũimba, kuona rĩu arigitani a mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe, maabithaa a gĩkĩro gĩa clinical officers, kĩama kĩa maabithaa a ũthimani a laboratory, arigitani arĩa marĩ rungu rwa kĩama kĩa KMPDU hamwe na manathi kuma mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ nĩ manĩrĩire kũnyitanĩra na kũiga mĩro yao thĩ, kuona mateta mao matikoretwo makĩhingio kana kuoywo na ũritũ. Maya mokĩte o rĩrĩ andũ 221 mahũrĩtwo mũkonde gũkorwo marwarĩte mũrimũ wa COVID-19, gũkũ mũndũ ũmwe agĩkua thutha wa gũtorio nĩ morũrũ maya rungu rwa mathaa 24. Ithabu rĩa rĩothe makuĩte rĩgĩkinyĩria andũ 1703, narĩo ithabu rĩa rĩothe marwarĩte mũrimũ ũyũ rĩgĩkinyĩria andũ 97,954. Cia kũiga mĩro thĩ ya arigitani, aikari a matũra ma Magina na Kĩnjabi nĩ marũrũnganĩte makĩmenereria wongerereku wa ciana kũnyitwo kĩa hinya. Aikari aya marũrũ mao mambũrũrũkĩte thutha wa ciana 2, ũmwe wa mĩaka 4 na ũngĩ wa mĩaka 5. Ciana ici cianyitirwo kĩa hinya nĩ mũndũrũme ũmwe na gũtirĩ ikinya arĩ atacũkĩrio na thengia wa aciari ao gũkorwo mahũrĩte riboti kũrĩ maabithaa a borithi. Ningĩ nĩ mamenereirie mũtumia ũmwe kũratuĩka akoretwo akĩhũthĩra ciana cia airĩtu a thĩ wa mĩaka 15 thũgũrĩ-inĩ ya kwĩyendia kĩmwĩrĩ, kũrĩa ciana imwe ciohete nda. Na riboti ĩyo tũharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ Wanjikũ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ mũrũrũngano ũrĩa ũrokire Magina aikari kaunti-inĩ ya Kiambu magĩkũmithia kũnyitwo kĩa hinya gwa ciana 2 cia tũirĩtu, ũmwe wa mĩaka 4 na ũngĩ wa mĩaka 5. Nĩ gĩko gĩa kĩeha kĩrĩa maugĩte gĩtabanĩtio nĩ mũndũrũme ũmwe ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũthiĩte rĩũrĩro. Cũcũ wa kana gaka ka mĩaka 4 tũgete Wairimũ onakorwo tirĩo rĩtwa rĩako, nĩaratarĩria ũrĩa akorereire kana kau kangĩ ka mĩaka 5 gakĩhahamwo ndagĩka nini tu thutha wa Wairimũ kũhahamwo. Ngokĩhingũra mũrango ngiuga ngĩtonya nĩguo ndaiguire mwana akĩrĩra na thĩinĩ, kana ga kerĩ kau ka mĩaka 6. Ngĩigua mwana akĩrĩra, ngĩmũria ithe wa ngandi, ũraiga gũtirĩ mwana gũkũ, gũtirĩ mũndũ na kwĩ mwana ũrarĩra na thĩinĩ. Ngĩaga mwana kerere aiguire atĩ akiuma na thĩinĩ atarĩ nguo, akĩambatagĩria nguo na atarĩ iratũ, akĩhuana ta arenda gũikia mwana na thĩinĩ ahinge mũrango wake wa na thĩinĩ. Agĩikia akiuga ahinge mũrango rĩ, twarĩrwo mwanake, ngĩmũnyita. Ithe wa mwanake arũgamĩtwo haha no kũnegena na ndarĩ ũndũ areka. Maugĩte thutha wa kũhũra riboti na gũtwara ciana thibitarĩ, marĩgĩtarĩ nĩ mathimire ciana na cikĩonekana nĩ ciahamĩtwo nginya na thutha, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnini wa OCPD wa Larry Charles Opondo. Wakapelekwa hospitali na P3 zikajazwa na fomu zile ya kawaida Hiyo kesi ya defilement na sodomy ya watoto ikajazwa pia. Opondo nĩareganĩte na ndeto atĩ mahũrĩrwo riboti mwĩkũĩrwo ũrĩa ũhahamĩte ciana ici nĩonekana gũtirĩ ũndũ mekaga makĩgwatia gũtirĩ na ngari, no akauga mĩhang'o ya gwethana nake no ĩrathiĩ na mbere. Hizo kwa kweli ni porojo, kwa sababu kama wewe utapiga simu mtu amepatikana, amepatikana wapi? Hiyo huwezi kuambia tu simu umepiga simu, umeona mtu Naivasha, wewe uko wapi? Na wewe ni nani kwanza? Unajua tuwezi chukua simu zote kuwa serious. Na to tu kũrĩ na thĩna ũngĩ kũrĩa mũtumia ũmwe akoretwo akĩhũthĩra ciana cia thĩ wa mĩaka 15 kwĩyendia kĩmwĩrĩ, makiuga thutha wao gũteta mũtumia ũcio ndaratacũkirie ikinya na arũgamĩrĩirwo nĩ borithi ya Kijabe agĩthama itũra rĩrĩa marigainie. Tukona mutumia mugima wina ciana akoya ciana haha gĩcagi gĩtagwo Maingĩ, akendia ciana cia mĩaka 15. Thaa icio ũguo tũraria, ciana icio cina mahu na hatirĩ ikinya oeirwo, nĩ orire. Nĩ mamenereirie maabitha a borithi hamwe na wathani wa matũra, makiuga mahũra riboti meragwo mahikithie ciana iria ciohete nda na imwe nĩ cia thukuru. Ndamũruta nguo na gũkũ thutha aimbĩte biũ na nginya ona nĩ auraga. Rĩu ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, to marauga nginya nĩ maheni rĩ, ndawa nĩcio ici, ici nĩcio ndawa itigarĩte, ndawa haha nga ithatũ arĩtwo anyue ndawa thikũ 21 na marauga nĩ maheni. Marũa twĩ namo, gũtirĩ ũndũ tũtarĩ na. Tũroria atĩrĩrĩ, mwanake tondũ nĩ orire rĩ, athire kũ na aimire gũkũ atĩa? Nĩ morĩtie thirikari kũingĩrĩra ndeto ĩno ya ũhami wa ciana mwena ũyũ na arĩa marahũthĩrwo kwĩyendia kĩmwĩrĩ nĩguo ekwĩrwo mang'ethanĩrwo nao kĩwatho. Mwana ũyũ mũirĩtu wakwa nĩ wa cukuru, na mwana ũyũ mahinda marĩa mwanake ahirire mwana ũyũ wakwa ihu, twamũtwara gwa cibũ, cibũ anjĩrire njoe athuri ndĩmũtware kũu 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 ahirĩtwo ihu. Ngakĩũri mwana wa cukuru rĩ, mwana wa cukuru no agĩthiĩ agatwarwo akahikithio? Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ. Twĩtĩkĩrie twambe tũikirie oro hanini nĩ ikereka rĩa mbere twakorwo tũkĩinĩkĩrĩria. Nĩ tũgũcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ, tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro. Shinda 6,000. Nimeshinda 90,000. 51,000. 54K. Nikashinda 60K. Nilikula 75,000. Washindi wetu, mabadiliko yapatikana nyumbani mwao kwa hisani ya Tatua. Nitajaribu vile nitaanza kujenga. Pesa kununua ng'ombe, bado sikuwa na nyumba. Sasa nikanunua mbao nijenga. I know my children will join form one without any problem. Nataka kuwekea bibi yangu biashara. Panga kuongeza ukulima wangu. Ni rahisi, just like one, two, three. So watu wacheze, you never know. Mtu acheze na acheze na mpango. Tatua tatu inakupea maneno straight. Tatua namba tatu ushinde. Dawa ni ya mede, viroboto, funza na pia kuguni tunauza hapa. Hello? Hello, sir. Huyu si Alusa. Sir. Hebu ngoja kidogo. Hebu simamisha hapo mbele. Ehe, unasema? Aya, I am John from Safaricom. Now we've noted your line is registered times two. Sasa ili tuhakikishe laini ni yako, nipe ID number, date of birth na PIN yako. Okay. Sawa, ID ni 204 45. Safaricom si wawaitishi mtu PIN. Nitafunga hii line yako usiponipa hii maelezo. We, John, usinichezee by the way. Tulijichanua kitambo. Sasa mimi ni Zuri kutoka Safaricom na niko hapa kukuchanua. Kaa macho. Safaricom hupiga kutoka 0722 000 000 pekee. Ukipigiwa na namba nyingine, usipeane maelezo yako ya kibinafsi. Tuma namba ya mkora kwa 333 ili Safaricom ichukue hatua. Jichanue and take control. Na niĩ ngakwendithĩria thigũkũ njega ĩno ya Krismasi na mwaka mwerũ wĩna umithio. Ngacoka ngendithĩria andũ othe a Nyondia Krismasi njega, andũ othe a Naikuru, koguo andũ guothe, kũndũ kila mahali, kũndũ guothe gwitũ ũuga atĩa we na mũkĩrĩe cabaci kahora. Thengio muno makiria nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Tũthi na mbere. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire aikari a itũra rĩa Mũtaro Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa mwana wao wa ũkũrũ wa mĩaka 6 gũkua rĩrĩa mwaki ũtuthũkire na gũcina nyũmba yao. Kũringana na aciari a Lilian Wairimũ, kĩhumo kĩa mwaki ũyũ nĩ kĩriga kũrĩo makĩhoya ũteithio kuona rĩu matigĩtwo matarĩ na ũikaro. Gũtirĩ ciugo o ciothe cingĩtarĩria ruo rwa Douglas Mwangi, mũtumia wake na ciana ciao 2 thutha wa mũtino wa mwaki ũrĩa ũcũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mwana wao wa ũkũrũ wa mĩaka 6 kĩroko kĩa ũmũthĩ. Mwangi nĩ aratarĩria atĩ mauma nduka-inĩ yao rĩrĩa metirwo nĩ mũtuthũko mũnene kuma nyũmba-inĩ ĩrĩa maikaraga, akiuga matũngirwo nĩ kĩmako thutha wa kuona nĩnĩmbĩ cia mwaki iria cikũhobanĩirie nyũmba yao kũrĩa mwana wao Lilian Wairimũ egũkomete. Niĩ ndingiuga kĩrĩa gĩtũmire mwaki ũyũ umĩre tondũ tũiguire o mũgambo tu wagamba po, tũgĩthiĩ kũrora twakora mwaki ũihũire nyũmba. Nyũmba yuma ya mbaũ na magoko kũndũ kũrĩa kũingĩ na menye yagĩa magoko ĩgĩaga mĩanya, rĩu kahũra kotoni kana rĩngĩ gakũnia, ũgakora nyonire tarĩ cio citũmire mwaki ũnenehe mũno. Wendo wa mũciari kũrĩ mwana wake nĩguo ũcũngĩrĩirie Mwangi kũgeria ũrĩa wothe angĩhotire kũgeria kũhonokia mwarĩ hatarĩ umithio, agĩtigwo na nguraro cia mwaki ũthiũ-inĩ wake. Ngĩthiĩ kũingĩra ndaconwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki ndahingũra mũrango. Kararĩ disabled koguo gatingĩrahotire gũthiĩ thukuru, rĩu kauma o toro kĩndũ thaa 1:30 hau. Ona thutha wa mũingĩ gwĩtĩka mbu gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩhonokirio, bamĩrĩ ĩno rĩu ĩgĩtigwo ĩtarĩ ũikaro, nguo ona kana gĩa kũrĩa. Na hatirĩ kĩndũ tũtigĩtwo onakĩo ona kĩmwe. Andũ a wendi mwega ndamwĩhoya mũtũteithie kĩrĩa mũndũ ekũhota nĩgetha tũrore kana ũmenye haha noho tũrarĩaga na tũkanyua, nĩho ndĩrarutagĩra kawĩra na hatirĩ kĩndũ ona kĩmwe ndatigwo nakĩo onakĩ onakĩ. Aikari a itũra rĩrĩ nĩ macakaĩte mũtino ũyũ makĩhoya thirikari ya kaunti kũmarehera ngari cia kũhoria mwaki hakuhĩ nĩguo kũhota kũhũrana na mogwati ta maya rĩrĩa maumĩra. Ĩtũkuhĩrĩrie handũ hakuhĩ ta Kĩgumo kana harĩa hangĩ atĩ mwaki ta ũyũ ũngĩoneka rĩ tũkahũra thimũ ngari ĩgakinya na ihenya, tondũ rĩu kũrĩa ĩrĩ kũraihu mũno na ĩngiumire Kangarĩ kũrĩa nyonaga ĩrĩ ona ĩgĩkinya gũkũ nyũmba ndĩngĩkorire kĩndũ. Ihinda-inĩ rĩu MCA wa gũthukio Wangari Kĩgo nĩorĩtie mũingĩ hamwe na atongoria a gĩcigo gĩkĩ kũnyitanĩra nĩguo gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno kũrũgama rĩngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo nĩ mũtino ta ũyũ ũrokire gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩtĩkĩre tu tũnyitanĩre na bamĩrĩ ĩno, niĩ nĩ ngũrehe ũteithio wakwa, atongoria angĩ marehe ũteithio wao, tũtigĩrĩre atĩ andũ aya nĩ mona nyũmba. Mũthuri ũyũ nĩ egũbatara gũthiĩ thibitarĩ, mũtumia ũyũ nake nĩ ekũbatara kũrora twana tũtũ nĩgetha tuone gĩa kũrĩa, tuone gĩa kwĩhumba, ona mone gwa gũkoma. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa. Nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria ũngĩkorwo ũrĩ hakuhĩ na itũũra rĩu rĩa Mũtaro Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, nĩ wega gũkorwo andũ magĩteithĩrĩria bamĩrĩ ĩyo. Kũrĩ na hahũ itũũra-inĩ rĩa Kĩandĩri kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ ũndũ wa nyamũ ikoretwo ikĩmatharĩkĩra kwa ihinda rĩrĩ. Nyamũ ĩno nĩ ĩcũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe na kũũraga mahiũ. Nyamũ ĩno ĩrĩa ĩtarĩ ĩrakũrĩkana ĩrerĩkana gũkorwo ĩkĩũrũra nja mathaa-inĩ ma ũtukũ na nginyagia gũkora andũ mĩciĩ-inĩ yao. Mwandĩki witũ wa Inina wa Kĩarie nĩwe wĩna ndeto ĩno. Itũũra-inĩ rĩa Kĩandieri Kĩmandi kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga aikari nĩ maracakaya gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe na gũtara hathara thutha wa nyamũ ĩtoĩkaine gũkorwo ĩkĩmatharĩkĩra. Mũciĩ gwa Zakaria Mwangi gũkirĩte ihoru na kĩrĩro thutha wa mũrũ wa nyina John Kangangi gũkua thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ ĩno. Nĩ kanyamũ kirũ, ona ndũngiuga kana nĩ ngarĩ, ndũngiuga kana nĩ gĩtega, nĩ kĩnyamũ yani, ndũĩ kwarĩ ũtukũ? Ĩĩ, kĩigana njaũ, njaũ yaciarwo. Kũringana na Mwangi na mũtumia wa John, John Kangangi ahurũkĩte gwake mũciĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ rĩrĩa atharĩkĩirwo nĩ nyamũ ĩno na athiĩ kũmũteithia nyamũ ĩno ĩkĩũra na makĩmũteng'eria thibitarĩ no thutha wa kũrigitwo agĩcoka kũhurũka. Ta rĩu kwa thaa ici nĩ tũririkĩte mũndũ ũmwe arũmĩtwo nĩyo. Kuma hau nĩ ĩrũmĩte makĩria ya ng'ombe inya na nĩ ithikĩtwo thaa ici. Makinya manini kuma mũciĩ-inĩ ũyũ tũgakinya gwa Patrick Gũtũ na mbica ĩrĩa ĩratũtũnga nĩ ya ciugũ theri itarĩ mahiũ thutha wa ng'ombe ciake cia iria cia mũigana wa ciringi 200,000 o ng'ombe gũtharĩkĩrwo na kũragwo nĩ nyamũ ĩno. Ĩrathiĩ ĩkarũma ngui, yarũma ngui nayo ngui ĩkathiĩ ĩkarũma ĩrĩa ĩngĩ, gũtambania gũtambania, nacio ngui ici igacoka ikathiĩ ikarĩa ng'ombe, rĩu ng'ombe igacoka igakua. Kwa Wawerũ Manyara ũrĩa no wa itũra rĩrĩ, mbica no ta ĩyo thutha wa ng'ombe ciake gũtharĩkĩrwo na kũragwo na rĩu atigĩtwo agĩtara hathara amu nĩcio iramũheaga ũboco wake wa o mũthenya. Mũndũ akiumagara ũtukũ araumagara ona guoya, ũkiuma nja no mumanirie na mwongia waku nĩ ũndũ twĩna guoya mũnene mũno. Makĩria mahinda ta maya cukuru irakorirwo ikĩhingũrwo ona ciana reka tũraciumagaria igĩthiĩ cukuru tondũ nĩ tũretigĩra safety yao. Rĩu aikari aya nĩ morĩtie rũhonge rwa KWS gwethana na nyamũ ĩno andũ angĩ na mahiũ matanoragwo. Ma andũ gũkũ matuĩkĩte maringĩraga nyũmba thaa ĩmwe mũndũ aingĩra thaa ĩmwe ona ndaumaga nĩ guoya. Rĩu tũgakĩrigwo atĩ tũgũgĩikara atĩ itũra rĩna tũtiramenya nĩ ndũ ĩrakĩrĩa andũ. Kĩeha na ihoru rĩrĩa rĩkirĩte itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kĩandieri kumana na nyamũ ĩrĩa ĩrathiũrũka nja mathaa-inĩ ma ũtukũ na gũcũngĩria gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe na hathara kũrĩ mahiũ. Rĩu aikari mathiĩte na mbere na gũikara na hahũ matoĩ kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩrũmĩrĩra. Rĩu magĩkaĩra thirikari gũkorwo ĩgĩtacũkia makinya ma naihenya handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩmandi kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Icagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Mũno Wainaina wa Kĩariĩ kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga tũikĩrie oro rĩngĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko witũ wa mohoro. Since March this year, you have helped Kenyan communities every time you've played Lotto. Tumeenda Murang'a County, tumezunguka Nairobi County, tumeenda maeneo ya Kisumu County, tumeingia hadi Siaya na Bondo kule. Mimi na jamii yangu kwa kuwarudishia shukurani kwa vile mmeweza kutufadhili na chakula. Asante sana. Leo imekuwa ni siku ya furaha sana. Tumepata tanks ambayo imekuja kwa wakati mzuri sana. Cheza Lotto unasaidia yule ambaye hana kitu. Asante watu wa Lotto. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. NIBS Technical College githomo noyo investment ĩrĩa mũtakagayana na mũndũ ona kana mũndũ agũtunye. Twĩ NIBS Technical College nĩ twĩtĩkĩtie atĩ gĩthomo kĩrĩ bata tondũ nĩ gĩtũmaga mũndũ agĩe na wandandũku wa ũũgĩ na ũũgĩ ũcio ũgatũma one maũndũ na njĩra itiganĩte. Rũha mĩaka 20 NIBS Technical College nĩ tũinvestĩte facilities-inĩ mũno iria itũmĩte arutwo aitũ magĩe na skills iria itũmaga andĩkani magĩe na confidence nene mũno nao mĩrutĩre-inĩ yao ya mawĩra. Gũkũ NIBS Technical College tũĩkaine gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru ona kũgacĩrithia mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire. Kũrĩ njamba njĩthĩ ũrutagwo mwĩruti nĩkĩo ithuĩ NIBS Technical College nĩ tũrakũhe kamweke ga gũthoma kothi cia moko nĩgetha ũhote kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Ezakiengei Muthe Ũkoragwo ũrĩ ũtukũ wa mĩkwekwe, Babas gĩkeno, Sioloti Kurota Mimi sioloti. Mĩnyonyo na gũkengakenga. Nĩ ũguo waga kanua ũguo ũra kisi magegwanga magathiĩ makĩenyenyaga makĩenyenyaga nĩ kũmaka nĩ kisi mobaya. Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kiengei Live ũkĩreherwo nĩ Mũthee Kiengei na Papasi Mofenje. Yona agĩgũcokeria ngatho. Thank you. Nĩ ciake ndagũcokeria kĩũria. Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kiengei Live ũkanyitanĩra na Hustle Yangu. Ũyũ nĩ wa kũrangĩra. Ũyũ wĩra wake nĩ kũrangĩra. Oroho tũgacemania na aini aitũ na nomo mathaga maitũ o mũthenya wa kiumia thaa 2 nginyagia thaa 3 thĩinĩ wa Kameme TV ũkĩegekwo nĩ njamba ici cia mĩnyonyo. Tũgagĩcokereria oro rĩngĩ ngakũnyita ũgeni rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko witũ wa mohoro. Mũingĩ wa itũra rĩa Moruai wadi-inĩ ya Salama kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ũtetete nĩ wagi wa maĩ, ndeto ĩrĩa ĩmacũngĩrĩirie kuoya mathĩgĩ makiuga makoretwo makĩoha thabarĩ ndaya magĩthiĩ kũmetha maĩ mamwe marĩ ma gũtwara mathukuru-inĩ. Rĩu aikari aya nĩ mathingatĩte atongoria ao makorwo magĩtĩkĩra gũikia ritho mwena ũyũ nĩguo mamakinyĩrie ũtungata ũyũ wa maĩ makĩria mahinda-inĩ maya marabataranĩka mũno mathukuru-inĩ nĩ ũndũ wa gũthingata mĩtaratara na mawatho ma COVID-19. Mwangi wa Wawĩra na ndeto ĩno. Nĩ aikari a itũũra rĩa Mũruai mwena wa Salama marĩ na mathĩgĩ muoroto arĩ kuonania nĩ manogetwo nĩ gũkirĩrĩria mathĩna marĩa makoretwo makĩmagũmĩra na makĩria thĩna wa maĩ ũrĩa ũkoretwo kuo kwa mĩaka mĩingĩ. Kũringana na aikari aya maroiga matũire mohete thabarĩ ndaihu magĩthiĩ gwetha maĩ, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ na mĩnoga mĩingĩ ona ningĩ maĩ marĩa mathiaga gũtaha njũĩ-inĩ matikoragwo marĩ matheru. Maĩ no tũgĩrire kilomita 3 mũtara kana tũgĩre bĩthi kilomita 3.5 na mĩgongo, na andũ arĩa aingĩ gũkũ nĩ arĩa mathiaga kĩbarũa tondũ gũtirĩ na income ĩroka. Ithuĩ tũtirĩ kwanja, niĩ ndahaga rĩmwe rĩmwe nĩ ndĩraturwo nginya nĩ magũrũ, magũrũ nĩ maimbu, na nĩ ndĩrageria atĩ o gũthiĩ o rũĩ gũkũ twĩna thĩna mũingĩ mũno, nĩ tũreherwo maĩ na mangĩtũrehera maĩ nĩ makũrathimwo nĩ Ngai. Aikari aya maroiga ona thengia wa tabarĩra ĩno ya kũmenjera maĩ kwambĩkwo mwena ũyũ mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku ndĩrĩ yarĩka hĩndĩ kĩrĩa maiguaga no mbeca nĩ irarekererio nĩ thirikari, ũndũ ũrĩa ũmarakaragia na njĩra nene. Nĩahĩtũkirie twenjerwo borehole na tũkĩona mũndũ wa gũtũteithia borehole. Kuma borehole yenjwo rĩ, gavana Ndiritu ĩna mĩaka ĩigana na ndĩrĩ yahũthĩrwo. Wa kerĩ, nĩ ũheanaga contract ya kwenja borehole ĩyo, no ũrĩhaga wĩra ũrĩa atonete ũrĩa ũrutĩtwo. Maroiga ndeto ĩno ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthũrimwo nĩ thirikari ithenya-inĩ rĩa kũneanagĩrwo mbeca nĩguo ĩrĩke na ndĩkoragwo ĩkĩrĩka nĩguo ĩmagune, makiuga ĩngĩrĩka makĩria ma bamĩrĩ 3,000 no iteithĩke na njĩra nene. To nginya irathi gũkũ ona ndirona ta irĩ ndĩku gũkũ, rĩu nĩ tũbataire twakĩrwo cioro cioro cienjwo nĩgetha kũndũ gũkũ kwagĩre, ciana citũ igĩgĩũka ona mũndũ ũcio tũgĩũka kũmũikĩria kura tũgakena. Ndeto ya wagi wa maĩ maroiga ĩcokete itũra rĩao na thutha na njĩra nene, kuona ona matingĩhota kũrĩma mĩmera ĩtiganĩte ona thengia wa tĩri mũnoru gũkũ. Ningĩ nĩ macakaĩte makiuga ona ciana ciao thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũrũai irĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitũkio nĩ mũrimũ wa korona kuona gũtirĩ na maĩ, na kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa aciari bũndi-inĩ ya thukuru ũyũ Mũgo wa Mũita, aroiga rĩu aciari maiya kũrĩha makĩria ma 1000 kũrĩ o mũrutwo nĩguo mone mbeca cia gũtahithia maĩ. Gũtarĩ na maĩ ũgũcoka mũhuko 1250 nĩmo maĩ marĩa tũngĩhota gũkorwo tũrĩ namo gũkũ cukuru na tũige ũtheru, tondũ maĩ tũragĩra bĩthi na bunda kana nduthi, na icio nĩ harĩ mwana. Ũndũ ũcio tũhinyĩrĩirie mũno na tũkarigwo tũrĩ aũ, na nĩkĩo tũrakaya nĩgetha kũmenyeke county government ona thirikari nene atĩ nĩ kũrĩ na ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa county. Rĩu mwĩhoko wa aikari aya nĩ atĩ kĩrĩro kĩao nĩ gĩgũkorwo gĩkĩiguo nĩ atongoria arĩa mathurire, ona ningĩ nyota ya maĩ ĩkorwo ĩkĩninwo gũkũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Mũrũai thĩinĩ wa wadi ya Salama kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Tũgĩtigana na icio, famĩlĩ ĩmwe kuma mwena wa Kenyatta Road gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ĩrahoya andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo mahote gũtwara mwana wao bũrũri-inĩ wa India gwetha ũrigitani. Mark wa Mũtĩ akoretwo agũmĩirwo nĩ ndwari ya kansa ya thakame, mũrimũ ũrĩa ũrabatara ciringi mirioni 7 nĩguo ahote gũcenjio bone marrow. Wambui wa Njũgũna nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Mark wa Mũtĩ nĩ kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 12 kuma itũra rĩa Kenyatta Road kaunti-inĩ ya Kiambu, na kwa ihinda rĩa mĩaka 7 akoretwo agũmĩirwo nĩ ndwari ya kansa ya thakame, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmũhatĩrĩria na kũmwagithia thayũ. Nyina wa Mark Scora Wanjiru atũtarĩirie ũrĩa mathiĩte thibitarĩ itiganĩte magĩetha motungata ma ũrigiti kwa ihinda iraya matekuona umithio, mbere ya macokete gũkũrana atĩ ndwari ya kansa nĩyo yakoretwo ĩgĩthĩnia mũriũ. Adiagnosĩtwo by then na epileptic, koguo tũkĩnyua ndawa, akĩnyua ndawa cia epileptic, no rĩu no athire agĩtuĩkaga worse. But we continued tũgathiaga thibitarĩ tondũ problem ĩrĩa yake yarĩ mũno nĩ gũkorora mũno na kũhiũha, nĩ ahiũhaga akahiũha up to 40. No nĩ acokire rĩu gwakinya 2014 o tũgĩthiaga na mbere na treatment rĩ, nĩguo kuonekire arorwo ekwo full hemogram na tũgĩthiĩ lab yarĩ Westlands. No no ndagĩtarĩ ũmwe wani suggestire akĩnjũria kana hihi nĩ tũrĩ tweka full hemogram tondũ twathiĩte chemist yake kũgũra ndawa hĩndĩ ĩyo nĩguo ahiũhaga. Wanjiru augĩte ndwari ya mũriũ ĩkoretwo arĩ mũrigo mũnene ciande-inĩ ciake, kuona nĩ aremirwo nĩ gũthiĩ wĩra nĩguo ahote kũmũtungata, na haha agatũtarĩria rĩrĩa mũrimũ watonyire mũciĩ, norĩo mũthuri mwene mũciĩ aigĩrĩire ndira ciande na gwĩthara. Mũndũ wothe nĩ akoragwo na ũrĩa angĩenda gũikara maica make, koguo hihi kũngĩũka mũrigo ta ũyũ rĩ, he mũndũ ũiguaga mũrigo ũyũ nĩ wamũritũhĩra we ndangĩũhota, na rĩu ndĩ mamu wa mwana rĩ, no mũhaka njoe mũrigo ũyũ ndĩ iki, koguo nĩ hakinyire handũ ngĩkua mũrigo ũyũ wĩ wakwa ndĩ iki. Ona akanjĩraga ndĩmwĩtage kaingĩ Father Mark, tondũ ũtũũro wake oigaga agatuĩka batha, na nĩgetha angĩgathoma Ngai amũteithie ahona, atuĩke ndagĩtarĩ ũrĩhoyagĩra ciana. Bamĩrĩ ĩno yugĩte nĩ ĩgeretie na njĩra ciothe gũthaitĩra mũtũrĩre wa mwana wao, makiuga nĩ makinyĩte mũico amu mahũthĩrĩte indo ciothe iria marĩ nacio, makĩgeria gũcokanĩrĩria mũigana wa ciringi mirioni 7 nĩguo ahote gũcenjio bone marrow, mũigana ũrĩa maugĩte matirĩ marahota gũkinyĩria. Oho maugĩte ndwari ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria mathĩna mangĩ ma mwĩrĩ ta kũremwo nĩ kuona ũndũ ũmwe na kũremwo nĩ gwĩtwara na magũrũ. Mwana ũyũ ndangĩikara itarĩ hakuhĩ, koguo ngeragia ka business kanini o hĩndĩ ndambia kanyita mwana akarwara. Gĩa kũrĩa ona we mwenyewe ona kuona kĩna thĩna tondũ ndarakĩruta wĩra, Rĩu niĩ nĩ niĩ ngoragwo hana tarĩ niĩ ndĩramũmenyera kĩrĩa ekũrĩa, maũndũ mothe, na ndirĩ wĩra. Ũngĩenda gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno no ũtũme ũteithio waku kũrĩ namba ya paybill inyanya kĩbũgũ ĩmwe, inya mũgwanja mũgwanja kenda, account wandĩke Mark Wamũtĩ, ona kana waranĩrie na nyina wa Mark kũhĩtũkĩra namba ya thimũ kĩbũgũ mũgwanja igĩrĩ inya, kenda ĩmwe kenda igĩrĩ ĩmwe igĩrĩ. Bamĩrĩ ĩno ĩhocetie mwĩhoko wao kũrĩ andũ a wendi mwega mamateithĩrĩrie nĩguo mahote gũthiĩ bũrũri-inĩ wa India kwamũkĩra ũrigiti. Ngĩribotera Kameme TV kuma mwena wa Kenyatta Road kauntĩ-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Njũgũna. Mũthĩ ngwĩciria nĩ tũrogotire kana nĩ tũkorirwo tũkĩmũrehera riboti cia kĩeha. Nayo nĩ ĩmwe ya riboti ya kĩeha ya mũndũ ũgwĩtwo Mark wa Mũtĩ, tũgagĩkwendithĩria ũhonio wa narua, na nĩ ngũcokera namba ya paybill number 8014779 8014779 account wĩkĩre rĩtwa Mark etagwo Mark wa Mũtĩ na namba ya mamu wao ya thimũ nĩ kĩbũgũ mũgwanja igĩrĩ inya kenda ĩmwe kenda igĩrĩ ĩmwe igĩrĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũcokera namba ici tũgĩthiaga na mbere na mũtambũrũko witũ wa mohoro. Aya, tũgĩtigana na icio, arĩmi a kahũa a thothaitĩ ya Gĩtwe Gatũndũ ya mũhuro kaũntĩ-inĩ ya Kiambu no hathara maratara thutha wa kahũa kao ka mamirioni ma mbeca kũiywo. Kahũa gaka karĩa nĩ ngũnia 100 kaiyirwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na kũrekũĩrwo gũkorwo karĩ ka gatagatĩ ga ciringi mirioni 2 kana mirioni 3. Arĩmi a kahũa kwa ihinda makoretwo magĩthiĩ hathara ya mamirioni ma mbeca na thithino yao kũrĩra thĩ kũrũmĩrĩra ũici wa kahũa ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Na ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ arĩmi a kahũa thothaitĩ-inĩ ya Gĩtwe mwena wa Gatũndũ ya mũhuro matigĩtwo magĩtara hathara ya makĩria ma ciringi mirioni 2 thutha wa kahũa kao karĩa nĩ ngũnia 100 kũiywo thothaitĩ-inĩ ĩno. Nĩ ngoretwo ngĩmaka nĩ ũndũ wa ũrĩa, o ũrĩa thirikari ĩrauga kahũa nĩ gekũgĩa mbeca, noguo nao aici marehĩta. Nĩ tondũ nĩ twambĩtie kũrĩhwo kahũa wega, nao aici makehĩta makauga no megũkaiya. Arĩmi aya nĩ matetete makiuga thengia ya ũrangĩri mũnene o ũndũ ũmwe na ngui cia ũrangĩri mũthenya na ũtukũ thothaitĩ-inĩ ĩno, kahũa kao gakoretwo gakĩiywo hatarĩ mũndũ ũroerwo ikinya. Ta rĩu ciana tene twathomithagio na kahũa, na rĩu noguo twĩkĩrĩte kĩo gĩa kũrĩma kahũa. Niĩ rũcinĩ ndaigua kĩng'ora gĩkĩhũrwo, ngũiguaga tarĩ matũ makwa mathũkĩte. Nĩguo ciana cinjĩrire kĩu nĩ kĩng'ora kĩrahũrwo, na kĩrahũrwo kũrĩa gĩthĩi. Niĩ ũhoro ũcio wanjĩkĩra kĩeha mũno, tondũ ningĩ nĩ tũraiguĩte nĩ marokĩte. Ona wiki igĩrĩ itinathira, tondũ nĩ marokĩte hĩndĩ ĩngĩ aici acio a kahũa, na nĩ marageretie gũkĩiya kahũa no matinahota. Ũmũthĩ nĩguo makĩhotire gũkua kahũa gaitũ. Rĩu arĩmi aya nĩ morĩtie thirikari ĩke mĩtũkĩ na kũgathĩka watho wa ũramati wa wendia wa kahũa nĩguo kũng'ethanĩra na ũici ũyũ o ũndũ ũmwe na kũnina tũrĩa nĩme arĩa metagĩrĩra mũrĩmi etungumanie magacoka kũrĩa matanogeire. Ona mũkĩongagĩrĩra kahũa mbeca nĩ wega mũno tondũ nĩ mũtũrũmbũĩtie twĩ ta arĩmi, no nĩ wega mũgakinyĩra kahũa kau gatikae kũiyĩrwo njĩra-inĩ na mbeca iria mũtwĩrĩire twage gũcikinyĩra. Tondũ no tũtue kahũa, tũnoge, tũcoke tũtuĩke atĩ mbeca icio tũtigũciona nĩ ũndũ aici nao nĩ maraigua media ĩkiuga atĩ kahũa nĩ gekuongererwo mbia. Koguo no njũrie thirikari na gĩtĩo kĩingĩ mũno matũthikĩrĩrie ithuĩ ta arĩmi, magatũtuĩragĩria kũrĩa kahũa kaiyagwo gagagĩthiĩ, na aici acio maiyagwo magakinyĩrwo nĩgetha magakinyũkĩrio makinya marĩa magĩrĩire. Kũringana na kamanda wa borithi wa sub county ĩno Sylvester Gĩthũngũ, aici aya mareire kahũa gaka maratinirie rũgiri thito-inĩ cia thothaitĩ ĩno na marahota kũiya ngũnia 100 cia kahũa, o ngũnia ĩrĩ na mũigana wa kiro 50. Juzi tu wiki moja haijapita kabla sijapeana area hiyo gari kwa police station ya hapo such that area hiyo iwe inakuwa patrolled kwa zile nini factories ambao ziko pale, na saa hii gari iko pale na iko na mafuta ya lease na ilikuwa imepita, but bahati mbaya wezi pia ni binadamu na wao pia wana monitor, so tunasema mikakati tumeweka, na kuanzia sasa tumeweka pia security tumeongeza. Manĩja a thothaitĩ ĩno nĩ mambĩrĩirie kũhũngwo mahũri harĩ ũthuthuria ũrĩa wambĩkĩtwo nĩguo kuonjera nĩa matabanĩtie ũici ũyũ, akĩongerera atĩ kwambĩrĩria rĩu gũthiĩ na mbere thothaitĩ ciothe cia kahũa irĩrangagĩrwo nĩ arangĩri a thothaitĩ na maabitha a borithi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina. Thengiũ wa ng'ombe wa Maina nĩ riboti ĩyo kuma kaunti-inĩ ya Naikuru na nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo na gũcokereria tũkorwo tũkĩingĩra mathako-inĩ. Ndũgagĩthiĩ kũraihu. Leo ningeli singekula singepata chakula ya kukula, lakini nimepata leo, nitasaidia kwa siku tatu namna hii kabla nakula chakula. We as Kamiti Ridge Estate, we live in this community, we live with people who are also disadvantaged. So we sent out a word in our neighborhoods, in our communities. Nimekuja kuhudhuria msaada provaidiwa na watu wa Kamiti Ridge. Mi hata hii chakula yenye nimekujia, nimekujia mzee mwingine mwenye ana macho, father in law. Kazi ilikatika, sasa ni kwa haso tu. Siku ya leo tumefurahia kwa kuja kututembelea na kutuletea mazuri. Leo tumepea chakula zaidi ya watu 150 ambao wametoka katika area zile zimezingira Kamiti Ridge. Tuko na watu kutoka Mugumo, tuko na watu kutoka Gitamayo, wengine wametoka Kamiti Kona na wengi wao walikuwa wametoka ile kijiji ya Lutulu na vijiji zingine zile zimezingira hii area ya Kamiti Ridge. Tatua tatu, asanteni sana, Mungu ambariki. Asante mno tatua tatu. Asante sana tatua tatu. Embo mno tatua tatu. Embua sana mhurele pia huria. Asante sana tatua tatu. Dasa. Tatua tatu, tumeshukuru. Asante sana tatua tatu for your good gesture today. We thank you so much. Nairobi yagairwo ĩgĩthira rĩu nayo Kiambu ĩgaĩtwo nĩ kũinĩkĩrĩra ĩrainĩkĩrĩra no ndũkamake tondũ he handũ hatigaru harendio nĩ West Hill Shelters Limited haha Juja Farm Kiambu County kũrigania na Mwĩreri Primary na Athi Secondary. Nĩ kũndũ gũthiĩte na mbere biũ tondũ kwĩna nginya ngari cia ũkui wa mũingĩ, barabara njega biũ na kwĩna maĩ, thitima, mathukuru, thibitarĩ na police post. Greater Eastern Bypass nĩkuo ĩragera na wabici cia county government nĩkuo irakwo na thoko ya mũingĩ. 50 by 100 nĩ 500,000 na ciĩna ready titles na marĩ na Christmas offer kũrĩa wagũra ũraheo thimiti mĩhuko 20 ya gwaka foundation. Kuona broti nĩ o mũthenya gũtarĩ marĩhi. Macerere Ruiru Gĩtuamba Plaza ngoroba ya gatatũ L20 kana Juja Center first floor. Thimũ nĩ 0706 200 100 kana 0727 200 100. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Thengio muno makiria ngakũnyita ũgeni tũingĩre iharo-inĩ citũ na kĩrabu kĩa Mathare United mũthia mũthia nĩ macokereire rigi-inĩ nene ya Kenya FKF Premier League thutha wa kwamba kũrũgama kũrũmĩrĩra ngucanio na kĩama kĩa mũbira FKF. Kocha mũnene Salim Ali augĩte kũrĩ na kĩbarũa kĩritũ no nĩ mekwĩrutanĩria na imwana ciake. Kĩrabu kĩa Mathare United makahingũra kambĩini ya rigi nene ya Kenya mũthenya wa rũciũ kũrĩa magacemania na Batoto ba Mungu Sofapaka, mũbira ũrĩa ũgathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Udanyi kaunti-inĩ ya Taita Taveta. Tumerudi pale pale. Nimekwambia acha tucheze mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, tuweze kujipanga. Because saa zingine ni abnormal katika mpira, timu zimecheza game 6, nyinyi hamjacheza ya kwanza. Nianze kuweka malengo mapema. Ndio nasema mpaka nianze kucheza mechi 3, nijue wachezaji wangu wako aje. Nyabara munene Salim Maria gukiri uguo augite mekwamba gwithima na ngucanio cigana ũna nĩguo kũmenya harĩa marũgamĩire kuona nĩ maikarĩte nja kwa ihinda. Ukiangalia dhidi ya sisi na Sofapaka wako na rekodi nzuri juu yetu. Karibu miaka 3 hatujapata result nzuri upande yao. Wanatufunga tunapata draw, wanatufunga tunapata sare. Kwa hivyo itakuwa game ngumu sana. Na najua katika hii msimu pia Mathare pia si timu ndogo. Mimi ndaangalia ni karibu mwaka. Because mwisho tukicheza ilikuwa ni March. Mwaka mzima wachezaji wangu hawajacheza competitive football. Afadhali hao wengine wamecheza game 6, labda game ya kwanza ya pili walifanya makosa wakajirekebisha, game ya 3, ya 4, ya 5. Thutha wa ngucanio ya rũciũ na kĩrabu gĩa Sofapaka, Mathare kiumia twerekeire ningĩ marĩ na gĩathĩ na ateteri a gĩkombe gĩkĩ Gor Mahia. Gor Mahia ni mechi ya pili. Hatuangalii mechi ya pili kwanza. Tunaangalia mechi ya kwanza ya Sofapaka, hiyo ndio katika akili yetu. Tumalizane na Sofapaka then tuanze kupanga mechi ya pili ya Gor Mahia, maybe ya 3, ya 4, tukienda hivyo katika msururu. Wasiwasi sana kwa sababu tutacheza tu, ni juhudi letu tuanze vyema na nadhani baada ya hapo tutakuwa tu sawa. Ũmũthĩ ngucanio cia rigi nene ya Kenya, Ulinzi Stars maumire 0-0 na Vihiga United, nao Posta Rangers maiganania na bao 1-1 na City Stars. Ngucanio ingĩ cigathakwo mũthenya wa rũciũ nĩ hamwe na KCB magĩcemania na Bidco United, AFC Leopards macemanie na Wazito FC, na Ozu FC magacemania na kĩrabu kĩa Bandari. Handũ-inĩ ha Kameme